Umuthi tabarira-ini ya Kenyo na Kenyo jerete itũra-ini ria riruta ndaguriti ya muhuro na kuria turacemania na Samuel Kamau uria ni mwendia wa iratu woma ngumo yake ya gubacirira bei oro hamwe na iratu ciake cia kuguciriria aguri matura-ini maya igituguciriria muthenya wa umuthi. Barabara-ini ya kuma Kawangware guthie Kabiria niko tucemanitie na Samuel Kamau mwanake wa ukuru wa miaka 30 uria wigwatire ngumo ta ndegwa ndoi ni wendia wake wa iratu cia mitumba kuri ehitukiri akimatha uboco wake wa oro muthenya. O tore murona ndutaira biacara ya kwendia iratu kira giatumire nyambie biacara ino ya kwambia iratu ndambirie to ndari na passion yayo bio biacara hinguraga after kuma kugira iratu gikomba tondu gikomba no nginya ukiroke rucini kiroko kindu ta 5 kana niguo riu ukaumira kindu around 3 riu ndoka riu niguo ngwambia riu kuhingura ndahingura gabanga iratu hau gibanda-ini gacoka riu ngambia riu gucithambia ngacithondeka niguo riu gucithondeka customer njetereire customer magiukaga. Ukuderu wa meke ya mawira ni kimwe gia gitumi kiria giacungirire Samuel Kamau gutua itua ria kwiyandika agietha miaramano na mwaka-ini wa 2020 agitua itua ria kurika wendi-ini wa iratu cia mitumba. Biacara ndambiriirie mwaka wa 2020 hau niho ndambiriirie biacara ngiona self employment ni njega tondu ona kuona mawira ni hinya ndwirigana na connection yaku na customer. The more ikara biacara-ini ri niguo uthondeka brand yaku na ukahota kumenyana na customer ingi riu ugakora nginya riria wira withi ri customer acio uthondekete ni urategemea. Ndereti-ini itu na Kamau atutariria ati hari makiria ma miaka 5 iria rutite wira uyu ni muteithĩtie kuhingia mabata make ma kimbeca no ende ta biacara iria ingi wendia wa iratu ni uri na miambato na maikuruko. Wagi wa customer ni mataroka kuringana ringi na economy uria hana na ugakora nginya customers urategemera ni marora tondu matire na mbia koguo ni igiwa ni wagi wa customer yani customer kwaga mbia niguo rito uria munene wiguo thaithi ri Burundi no njuge ni maratuhatika tondu ni wakora on the other hand ni marathukia biacara ugakora riu tugeta kiratu giki ni urakora ni marathii makendia raithi gukira uria giagiriire. Na kuri mbeu njithi Kamau amoritie kuhimbiria mawira maria mariho amu gutire wira na kawira muoroto arithanie kinye metha-ini kuona Kenyo na Kenyo cianagira nda no rejeria nayo na idea ria nayo na interest ya kindu kiria nakio ni wageirwo gutumira niguo ona kwenjia employee mwenyewe ona goto biacara no he mawira maingi angeji employee mwenyewe. Wendia wa iratu wa Samuel Kamau ni kionereria ati Kenyo na Kenyo cianagira nda na riu akoria mbeu njithi kuhimbiria mawira ta maya nigetha kwimathira uboco wa oro muthenya. Ino ni tabarira ya Kenyo na Kenyo kuma ndaguriti ya muhuro kaunti ya Nairobi na nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa.